Anthony Ngaruya. Nĩ hĩndĩ ya kambĩini cia MCA wa Kasarani Anthony Ngaruya kana Jasho ta ũrĩa oĩkaine nĩ aingĩ, na ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa UDA agĩtarĩria mamwe marĩa akinyanĩirie hĩndĩ ya ũtungata ũtongoria-inĩ wake. Anthony Ngaruya Mburu kana Jasho mbere hatirĩ handũ ha kũhithĩrĩra niĩ ndĩ wa kĩama kĩa UDA MCA current wa gũkũ na no niĩ ndĩracoka kũringana na mawĩra marĩa ndutĩte na makĩria moguo mawĩra marĩa ndutĩte ndanjĩrĩirie na barabara ĩno kwanja tũrĩ kĩndũ kĩa mbere ndaingĩra barabara ĩno nĩ yambire gĩkĩrwo rami, tũgĩcoka tũgĩkĩra ĩno haha ya Santon, tũgĩcoka ĩgĩkĩrwo ya Ngũmba, tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria rĩu gũthondeka tũgĩkĩra maĩ, tũgĩkĩra maĩ ma Gĩtuamba ma Ciĩko, nĩ tũhotete kũheana basarĩ 4,500 tondũ o mwaka tũheana kuma 900 o mwaka. Mũgarũ na atongoria angĩ arĩa makoragwo na thabarĩ nditũ hĩndĩ ya kũmatha iturwa ikereka rĩa kerĩ, Jasho athiĩte na mbere gũkindĩrwo nĩ aikari nĩ ũtungata mwega wa kũmakinyĩria maĩ mĩciĩ-inĩ yao, ũtungata wa ũgitĩri, barabara gatagatĩ ka mangĩ, makiuga akoretwo nao na ndarĩ amatirika. By the way, atongoria mathurwo rĩ tigũkaga hĩndĩ ya campaign ta mũhecimiwa ũyũ ithuĩ tũmuonaga hingo ciothe, ona gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ akoragwo aikarĩte gũkũ na ithuĩ, ndarĩ ambatia gĩcicio ũrĩa andũ meragwo nĩ mambatagia icicio, twaragia nake wenda gũthiĩ gwake gate ndĩhingagwo, tũthiaga tũingĩrĩte kuma mũheci aingĩre nĩ tuonete maendeleo maingĩ mũno, bara gũtiarĩ kwĩna cio, gũtiarĩ maĩ kwĩna mo, ona kũhũta tũtihũtaga no atũrehagĩra nginya mĩtu, koguo maũndũ nĩ maingĩ tuonete nginya gũthomithĩrio ciana gũtwarĩrwo cukuru. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ mamwe matarĩ marakinyanĩrio ta barabara ya Kamũtĩ-inĩ gũthiĩ Ciĩko na thoko ya Ciĩko, mũingĩ ũgĩikarĩte na rĩu makinyanĩrio wona mamũcokia gĩturwa-inĩ kĩu. Ndũ karĩa gatigarĩte no anga kabara tu kahana kĩanda biũ no gatarĩ gekĩre na nĩ njũĩ ingĩra nĩ egwĩkĩra ya Kamũtĩ-inĩ tu na nĩ njũĩ ingĩra nĩ egwĩkĩra. Aingĩra ũguo barabara ya Kamũtĩ-inĩ kuma Kamũtĩ-inĩ ĩthiĩ nyitĩrĩra na ĩrĩa ĩngĩ ya harĩa Ciĩko center na twokire turamwĩraga twokire thoko he mũtongoria maũndũ mothe matirĩkaga na kahinda kamwe na nĩ njũĩ wega mũno hene tũmaũndũ itarĩkĩtie. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũramenya wega nĩ tũragĩrĩirwo gwaka thukuru ya ICD nĩ twĩnaga container harĩa twarehire harĩa na gathomaga ciana 450 iria ciĩkuo thaa ici. My intention yakwa nĩ atĩ twaingĩra tũgerie kũrĩkia ICD ĩkorwo cukuru nene nĩgetha aciari anini young mothers na young fathers matige gũkorwo mena mathĩna maingĩ magĩtwara ciana ciao cukuru. Makĩria moguo nĩ harĩ kĩwanja gĩa thibitarĩ na hau, koguo nĩ ndĩramenya nĩ tũkũrĩkia gwaka thibitarĩ. O tũkĩmenyaga atĩ ona hau Ciĩko no harĩ horo ũcio wa thoko no tũgwĩka atĩ. Challenges iria tũkoretwo twĩ nacio kuma twaingĩra andũ ya moĩ nĩ atĩ twaingĩra 2017 nĩ kwagĩire na thogothogo ya gĩthurano kĩa Raila na president, koguo harĩa twaingĩrire tio twanjĩrĩirie wĩra korwo nĩ andũ no maririkane twanjĩrĩirie mweri wa 3 hagĩcoka hakĩgĩa na challenge ya mbara cia Sonko na Elachi arĩa marĩ governor na speaker. Ihinda-inĩ rĩu Jasho nĩ ahũrire marebe Ndagĩtarĩ William Ruto gĩturwa-inĩ gĩa president marebe, oho agĩũkĩrĩra thirikari ya Jubilee nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũhũra mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa governor gũkũ Nairobi na kĩama kĩa UDA Johnson Sakaja, rĩu akĩũria atongoria gũkorwo makĩhunjia thayũ hĩndĩ ĩno ya kambĩini. Niĩ ndĩ mũbuaci wa kĩama kĩa UDA na nĩho tũraiga bottom up, tũrabara kũhinyĩrĩria kuma thĩ gũthiĩ na igũrũ atĩ nĩgetha ciana ta icio ũrona haha citũ cikũre cikĩmenyaga kũrĩa cirĩ. Koguo nĩ ngwĩhoya ũhoro wa Ruto president wa Kenya wa gatano nĩ gũgakorwo kwagĩrĩire mũno. Makĩria moguo niĩ nĩ ngwĩhoya thirikari tiganai na Sakaja, reke arute mũrekererie rũgame tondũ kura cina andũ, tutige kwĩrwo nĩ ng'ani ũgacinda kana nĩkĩ kana ũmwe kũheo advantage. Nĩ mathiĩ kĩwanja mang'ang'ane, ithuĩ tũthure Sakaja wao na wacio nini mathure Igathĩ wao nĩgetha tũhote Igathĩ tũcinde nĩgetha Sakaja athiĩ na mbere na bũrũri na area ĩno ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.